na kundu gwitagwo Gacarage tukire ku launch league ya Loch Ward goku Gacarage through the Chege Njuguna Foundation. Ni tuthiete ward citu ciothe cia Kandara tukiheaga anake itu mibira na uniforms. Gitumi tondu ni tuonete anake itu ni matuikite ringi mateguthio wega ringi makorira ni undu wa kindu twitaga idleness, no through kumahe mibira tukama keep busy ni maratuika kuherera njohi na maundu maingi matari mega na tukamanyita na tukanyita talent ici ciao. Gitumi ni tondu na ithuĩ no twende Kandara turute talent na turute andu maratheka mibira na to mibira tu ni tuma nginya na ini talent ciothe cia Kandara ni tugite itikorera ringi. Gitumi ni turenda Kandara yumire wega pio, ona ithuĩ tukoragwo na athaki marathaka through the National League ona mabũrũri ma nanja. Through the Chege Njuguna Foundation ni tumanyitite muno. Gitumi ni tondu riria twambiririe ria mbere ni tuonire kwina thina munene muno guku Kandara tondu ciana citu irathaka itari na uniform ona mibira matiri, na ni tukite tumahete uniforms na mibira all wards nigetha magithaka magakoragwo mena uniform na mibira. Ucio ni turoka tuhunjitie muno uhoro wa kuoya kura riria turathaka mibira, turahunjia uhoro wa kura ona thayo muingi muno makiria, no na tukiugaga kura tuoye no njoe kamweke gakanjiriria andu a kirima ndimere ati wĩingĩ witũ nĩguo hinya witũ na kura citũ nĩcio hinya witũ. Na njuge atiriri, hingo ciothe mungikona mbogo ciĩ gĩthaka-inĩ cikara gĩthaka-inĩ cinyitanĩte ci hamwe muno tondu nĩ ciũĩ gĩthaka-inĩ kĩu cirigicĩirio nĩ thũ. Ũguo no njũrie andũ aitũ moe kura, metikire moe kura biũ tondu kura icio nĩcio hinya witũ na nĩcio tũnyitĩrĩire. Ũcio nĩguo hinya, hau nĩho hinya witũ ũkĩrĩte. Ni turathi twirete andu tondu andu matikenetio ni maendeleo guku na matikenetio ni utongoria uria tukoretwo naguo, no ni turamamenyithia atiriri kwaga kuoya kura in other way ni gucagura mundu ucio utarenda. Uguo no nginya tuoye kura nigetha tucagure andu aria turenda, andu aria twi na twina ma tugiri tuoye kura tutige kwaragia undu na kanua to kura nikio giko na kura niyo ngo itu noguo mwecimu agweta kwaria matuke akuoya kura ona kono tumwendere ku tutigota kumucagura kugo tugika uguo ona tukimwendaga atia twire kuno mboka tumwingirie thiini especially beũ njithi na ni makinyĩtie mĩaka ĩyo magiri muno moe kura na twanyitana ũguo ni tuguthie thabarĩ hau mbere. Ona mwecimu akenda gututeithia kana bũrũri in general tutingĩteithĩka tũtaronie kĩrĩa ithuĩ tũnyitĩire. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Kanandũra, ndĩ mũikari wa gũkũ gwitũ Rũchũ, particularly gũkũ itũra rĩa Gacarage. Nĩ ngatho muno muno mbere nene tukwamba kumucokeria nĩ gũka gũtukabĩra event ĩno ya talent ya youth aitu, particularly ũmũthĩ mũthenya ũrĩa wa launchwo nĩ mũtongoria ũmwe ũrenda gĩtĩ gũkũ gwitũ kĩa mbunge akĩenda mbeũ njĩthĩ kũmanacha talent yao particularly thĩinĩ wa football, na nĩ twakĩgĩa na event njega na tukimucokeria ngatho nĩ gũka gũkava event ĩno. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno ona tukĩgĩaga na ũhoro wa kũgĩa na launching ya mũbira ta ũyũ, kũgeria kuona youth aitũ ũrĩa mangĩka particularly thĩinĩ wa sports. Ũkarora iharo citũ nĩ iharo njũru, nĩ iharo itarĩ njega na nĩ iharo itangĩthakĩka tondu riria turaiga anake aitũ kũmaruta ũhoro wĩgiĩ njohi nĩ ndawa-inĩ cia kũrebia na kaũndũ karĩa kangĩ gothe kangĩkorwo gakĩgarũra mĩtugo ĩtegemaine kwagĩrĩra na ũhoro wa anake aitũ. Moka kĩharo-inĩ nĩ mekuma na ironda. Ta rĩu mũngĩrora kĩwanja ta gĩkĩ gitũ gĩa Gacarage nĩ kĩwanja gĩkoretwo gĩ kĩũru for so long, ihinda inene, na tũkĩrĩ na atongoria. Ũguo nĩ rĩtana tũngĩtana makĩria particularly kwĩ ministry ya sport, na nĩ tũĩ mũgathe witũ Uhuru wa Kenyatta, mũgathe twendete na mũgathe tũĩ